Ndĩrobati Kubai nondũ mamũranagia Bob tondũ nĩrĩo etagwo kuma e mũnini na nĩ mũthuri ũkĩrutaga wĩra ũyũ wa mĩako is a foodie. Nĩ fundi wa mahiga kana wa mbaũ? Wa mahiga, yes. Na nĩ akoretwo agĩtungata mũno kanitha kũrĩa agĩthomaga agakorwo in possession ya kwĩhotha nginya kĩwĩra. Na noe ũigaga mathabu. Yes. Noe mũtari wa mathabu. Kĩama rĩu gĩa athuri gĩa kanitha. Yes. Rĩu nĩ akoretwo akĩrutĩra mũno he project makoretwo menayo na nĩragĩkinyire kĩndũ gĩtagwo completion. Nĩrarĩkire na kũragĩtuĩka kũmĩhingũra rĩ nĩgũbatara gwĩtĩrwo ageni we aritũ. Yes. Mũthenya wa kũrugũria matongoretio nĩ mũthikabu na tondũ kũrĩ waciri nake ũkoragwo na kanitha ũcio ngoro-inĩ yake mũno rĩ arauga onake nĩagoka kĩhingũro. Yes. Rĩu Bob rĩ Kubai rĩ ordinarily nĩ akoragwo mũndũ wa gwĩtũma mũno kanitha-inĩ hapa na pale, mũndũ very active. Gũtingĩũka mũgeni ũguo agĩtĩ wone Bob atĩikarĩte oro ũguo nĩ ekũhang'a. Yes. Na goka ageni rĩ ordinarily rĩ nĩo maricivaga. No athanaga ageni. Yes. Ina yake walk around the church. Aso wakamoni harĩa gũika. Kemwe tu. Ndĩmũthondekere harĩa mbere. Ndĩmũbangire haha. Nona harĩa hekuaya. Kĩanjũkĩrie rũĩ imwe. No kainamĩrĩra. Cokai thutha wa mangi. Tukanai na thutha. Tukanai. Ena ageni. Na nĩ ngũgũtũma harĩa he tunes nĩ ũkũmokeria acio nĩ maraigĩrĩrwo moko tũmũkĩrangia tũkamoke nĩ maraigĩrĩrwo moko confirmation nĩ maugĩte kĩrathi. Rĩu Kubai is that kind of person. Rĩu gwakinya mũthenya wa ũkĩnyita andũ ũgeni rĩ kũrugũria mũradi ũcio wa kanitha you know ordinarily Kubai araki expect kama kawaida kama dawa o ta ũrĩa akĩmenyerire. Yes. Wĩra ũrĩa eheire. Yes. Etaie kĩra ndungu kũrĩ ũndũ mũnene. Yes. Na igoti rĩa mathikuoya ĩthutia igoti rĩa mathikuoya na nĩ rĩ mũbuto mwarie korwo hana Windsor na andũ gĩcagi nĩ mauga ũngĩona Kubai ekĩrĩte safari boot na thuti ĩyo kũrĩ ũndũ na nĩ augire thuti yake akĩera specifications inenehio nganangũ cia mũciĩ tondũ ya gwĩtumithĩria tondũ mĩcibi yake yothe nĩ mĩtungu. Rĩu nĩ agĩkorwo na mũcibi wĩna kĩmbakũ kĩnene na mũbuto ũcio wĩna pleats na tanapu harĩa thĩ na safari boot na mũsafari. Yes. Na tai yake ndungu na nĩ arĩ ngũbia aheirwo wa KWS matukũ acio atene ya gaki ĩyo nĩyo completaga lumbu tuku na thuti ya mathikoya we ndahana wega aca he mathikoya na ndiramenya nũ ũratwarire fashion iyo rũgongo. Yes. He mathikoya meho maratumwo kwanja mũbuto. It's horrible. Mathiko meho mahana rĩrĩ niĩ kana ona oraitĩ iria tũikaragira tũthiĩte mĩcemanio magomano kana Eureka mathiko rĩu mau. So Kubai was upbeat. Yes. And of course full of himself. Akĩnyite waciri kĩu ũgeni. Yes. Na ageni arĩa magũgĩũka. Yes. Agĩũka gwatuĩka waciri nĩ gũka aroka rĩ Faici rĩ Faici share rĩ Faici wa kanitha. Yes. Arambwĩra Kubai ũka ũmũthĩ nĩ ũgũtwĩtĩkĩria
Tigo kunyita nduge. Eke. Asa tia kururia mata. Guku ni kigongona. Ni uigua ndirakwira tondu rucio ni uigua ni rumite na nie. Ni LCC. Ni LCC. Iraikagia thi irauga. Mundu ri kunyita wasiri ogeni. Ni muriva. You see, Kubai ile tona fudile. Arenda anyita wasiri ogeni ri. Amuheherere 1 2 3. Emwe komwe atoma wira ni nduta wira yo. Muri andu ami arama no. Na akihakanire. Yo bole bole. No mundu muwe. Yes. Niko hita ngima. Riu ni araiguire ehererio getue ku oru. Kune kwehererio mwaki. Ni mukuneke. Kala muno tonda gwoka kurika ri. Ni matige twarago festri. Athi kuingira festri ni aragiririo. That is part of the protocol. Tangikena. Riu ri. Mutumia mwanake werega koiga tokia maine gia tumia ri momentarily riri ni undu wa kurwa ya mwiri maro ya mwiri na mutumia to wa America akioya nu akiabagirwa ho mukere duties ciake thiini wa kiama giake ya kanitha ya tumia aramwita Kubai oka kyo ndumenya na gyo kurathi kundu guku ri ni ndwiritie horo ri rathi weri wikirio nja ni undu wa kiugo kimwe tu kuringana protocol iria ciraheanitwo tondu ndiracionire ri kuratwikite wasiri ri ndui wasiri nake ni mundu muraihu piu kuratwikire urio kumunyitwo geni na muthiururukie kanithari ni undu wa bisari gukoma igananite tondu Kubai ni muraihu kana ni mukuhi we Kubai kiria kiratumire o disqualify wo ni futi cia kuinya okuhi waku niguo wakuri guko ndore maratirwo mauthi tondu kuratwikire weri urakinya wasiri njegeke na mbice o ndikuma we areheririo raithire ni gukuhia kuratwikire weri no kuyo cio waku ri ni ucoka wekira mawanu matungu na ndwenja nderu cia inuru nitaiguire mucemani ucio kwaja kuratwikire faisi aria arakuhananirie na katuni aragwire we ni uthekagia ageni ugeciria ati wi mufani na ni uri ohana Niki baruga ni wihuritie mbica guku ginya ndawa cici kuihurite mbica ciaku na thuti imwe no emwe ya mumwe kisho ni no ekira no horo ucio urarehire tetesi muthika buria kai mbica icio cia hurio muthenya umwe ni cia miaka 5 etigaine Eure tawe ukiya mathabu kanithari ukimenya uri okuraihai wamukagire ageni agikiro kia iguru ukineana mahoya maifatari wandika kuraiha ni mchochezi goko ni maratirwo mauthi ni kuraro nginya gukuhia na kuraiha ukuya ari guku ni kuroro tari wathe makakuririkana surface irio heanaga ugiaka roofing ri ukorwo wi mukuhi kana muraihu nito batama barita no kagita wakuhe harere gwoka asiri Gathaiya kirenda kibarua
ndaiguire gukiarangio kura twikire riu hindi iyo ngi ukaheo kunyita mugeni mundu ugeni guku ni ri turatanya mwezi mwe urari wa Nyeri town no makuanĩrĩirie maũndũ rĩu ikara ũmenyete warĩo nĩ ũkuhĩ gĩcakayo rĩu cakayo kĩharũrũke Kubai Kubai ndawe Kubai rĩ nĩambĩte kũgĩa ngosru na mawĩra ma kanitha na nĩaregete na mathabu augĩte arenda written apology and a show cause letter na riume diocese aiko nĩ ndĩ maramenyire nĩ mũkuhĩ na makuoti watho wa kanitha ũrĩa ugaga mũndũ mũkuhĩ ndangĩthagana mũgeni mũraihu Mutumia ũcio nĩ kana ũkĩgũra kong'i cia mũthece kũratuĩkire mũgeni ndangĩtinda akĩinamĩrĩra gũthikĩrĩria tũra mũndũ maiganaine mũndũ merebu ĩmwe ũkĩgũra kong'i to kũratuĩkire mũtwaranĩte ri nĩ maroragia mata kũu tondũ maraugire mũtwaranĩte ri nĩ ta kagui na mwene Philip Karwaba rĩu gĩcaimo mwĩtaga Philip yes rwa kũrĩa Nyeri Rware yes nĩrĩa kũgĩa kĩndũ gĩtagwo a serious scandal ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ no ĩramũthukia tondũ ndaramenya mwerekero ũrĩa scandal ĩyo yoete na naturally rĩ Karwaba rĩ oĩ scandal yanjia rĩ ĩthiaga ĩhoererekeire yake ĩrathiĩ yakanĩte kare ĩno eci-inĩ no it's a domestic scandal kare kemsa o yake nĩ ndome nĩ ndomes he kĩũndũ ekĩte gĩgatuĩka mess wakũrĩa kaheti nĩ mũkũrũ-inĩ yes ekire atĩrĩrĩ nĩ akoragwo ehokeirwo mũno rĩrĩ see there are people makoragwo mehokeirwo ũhoro wĩgiĩ gũ-collect mbeca cia mũingĩ kwĩna course yes okorwo kwĩna mathiko ũhiki watuĩka mbeca gũkũ rĩ mũndũ ũrĩa ũtũnganagĩria mbia gũkũ rĩ nĩ Philip Karwaba na nowe tũkue wĩra ũcio to watiri ũngĩgĩa ũigĩrĩrĩki ũcio he mbeca koretwo akĩoya cia ikundi itigaine na arakinya handũ nĩ ũndũ wa gũkwena maũndũ make maingĩ rĩ arona nĩ araremwo ku account here and there tondũ nyingĩ igĩtũmagwo thimũ-inĩ yes tũrĩ cara ũkarĩ andũ nĩ mũrorio muone tũrĩ cara na tũrĩ cara witũ ũrĩa mũkĩũĩ ũrĩa ũtũnganagĩria ing'otore nĩ Karwaba nĩ ũndũ ũcio nĩ mũrakĩũrio mwakiringi wa ndururu wa meri wa bebute tuone mũruri ũrĩkũ ti Karwaba rĩu nĩaragĩthire arona atĩrĩrĩ mathabu maya nĩ maratukana nĩaramenya gũtirĩ mbeca ikĩũrĩte no nĩgetha acinyite wega rĩ and no Karwaba is also not a very digital person nĩ andũ arĩa mendete hard copies nĩ kũrĩ mũndũ tangĩtũmĩra kĩbandĩ gĩaku na etĩkie nĩkĩo acha nĩ woka nakĩo
ukana kibande kio kiene thikå icio nawe na image ya kibande gĩaku airport nĩ ũkũingĩra yes Karwaba aragĩthio nduka-inĩ yo ndungata wa simu anakiuga ningependa tafadhali mjue vile mnaweza nitolea statement yangu ya mpesa kwa sababu kuna mahesabu sinakataana unitolea statement yangu sasa nataka tukutumie kwa email pana sina hiyo karatasi nataka iwe kwa karatasi print out so unataka print out na mna hiyo ya how long unataka tutoe muda gani toa miezi 6 iliyopita you know that is not an issue lakini tu audeka udukana ihenya yes arakineo arakinuka nacio muci ngaraje weka kindu gito analysis comparisons and confirmations agika ithaburi yake amenye ichi ni chia aria na ici ni cia hana ichi nakio ni chia thuri aria marutite mbeca cia kwandikithia kama ichi nakio ri ni cia kwa wa George ndino rari na wira yes mathabu you know don't dagika in one night yes ni wikara hau hwaini narakinya yes etereire sapa akangetangia ando predigita Yosipini wa konyo ocho ni damu echo no wakachikole kiale no wakachikole kia hindi ya uria tichige kwa kia izepa akade kare akafukuini yes no maroka maigananite tutithiete uru yes ai baie sio ai ambe homuke wirocio akirole some of the time yes matasi aragezia kariga arakeiga ari andirogo wake kumberi ndaramenya woko mochiere akora na director wa forensic audit data analyst compiler investigative journalist OC crime the conqueror the lion in the name of his wife Mutumia nyitamana tadimari yari and you know women can analyze data very fast narua mono if it is what they are looking for they will find it no agurie document file inya na speed itahan yes wana huria hura sport yes deure Mutumia aroide statement icio ya Karwaba yukari arutiro maratathi na notice ri kwena items yekiritwo star auditor ni wa maratathi auditor Straton and Kaplan ri na underwriters na agasta where you need to yes nitete mata vyogo ngonyitara kidogo Karwaba igirari adaraba kwithani arakorie amori Iseka Isiki ochoro una jongwa yale yako jagudi tio choro una jongwa Karwaba maratathi makwa ne kirorania namo nini ndina moko ihinda riri abao ikarethi netoria kia ona ndigwikiria ni ogwitia irio utanamba gucukio hakiri ri kengo twale ikinya gwa ikinya Karwaba ndinawe mwaka wa 32 uhikitie ojeru no Mutumia agwete statement cia Karwaba uhikitie document ikia kure ndigochieto kiroro ogwo na tondu ti uru ri he churia ingia ndarambe uchokie so yeye kuna tondu rimwe nimune ha maundu mukanjia gutua maundu tiga kururia mata uhoro ni guka ukite
Karwaba riwe kwa EACC. Gũkwamba gũgwetera karitwa ngarora ũcio ngona ũcio ũrĩa wacenjia Sarume mũgũre. Ekeka Sarume mũgũre ri o tariki inya kia o mweri ri nĩ ũmũtũmagĩra 8,000 mũkorwo mwandĩkanĩire kĩ Ochoka hata ni wakiri wa kuria twagurite chamba cia boy committee. Chamba iriko Karwaba. Karwaba chamba twiriga kugura 19 ri. Kana he migundo kyongirire itoi. Newe ochio nawe na ndeto nyike muno. Okoro horo ochio umo ochio ri. Ndokerekie wo ndotogezie toro. Ire kete ne ndajia. Kauroko day and night. Wina maita matandatu uri hite toro Karwaba. Toro wandu Kauroko day and night ri niki uriaga oko uneko jira we nwe wathire kuegekira arai na ojire kana macuka mako mari urugari. Wekiri alikuwa kwa mayeki. Akwenderia toro. Acha heriri. Ine kianyende iri. Hega chao. Atijira ndo duma ya bio ine yangu wake. Wetu kanie bio mastagori. Stago no chirazie chiba ibete. Aleo panero ine. Tusiete wega. Tinaita muige izaza tuachira ugatiriri. Muigade inazari. Karwaba urathomithia nginya nazari. Areta nginya nazari. Nazari niki mwandikanire. Oe kirore hage cukuru. Soma na we somere to tinde to ndiratia nginyanirio handikitwo muigate inasari iyo ni paybill account ri ni Joshua Karuku soguo. Karabore miaka-ini ya guciara nja wa kihiko gege. Ojole ochoka tele mwana wale baba wa Stefan ni ule welega ukuizia chiari nale tweta ino utaizia modo kamwada modo ayo utaizamia kauni Karuku ka mbere no haragwiririo maratabi buri bu precious day kiari unakuwa kwenda Karuku kage iko necha na chala iro kandi zatokiro tweta asuri modo achagure kali ale nyitagirira kanibere ko itabiara atiriri kawacha jirie kandi neta ozi sitigo ko verke dia tigo koroko cia sikore ndao sisi toto tugisia na emechemani ya kiria athuri Karwaba goko kaeti nduri muma gadi tuma goko muno oko ndaririo kahora ojire atiriri oko bagi nyoka bito ndo hebe cho tumite na rock line maito mana inyana rock line okende hangi rokoto kuna Mutumia we na peche okyocho oka unywa ose
Na ndoirukio na itata. Ndoirukagia ona itata. Tuambanire nginya okabi. Eno haya David Mbogo yo die na nganja nayo to ni njui ku ni kirabu waithe akaigua yo ni ndimiui ndiki na thina to ni becha ciaku no ichingiri nduraheana aja chingiruga migoti ni Karwaba tabororera gutumeire bia baita maigana tuti hari ni waiguo yuri Karwaba ni teigo karakara. Karwaba na oni ele kiarifa. Na Mutumia na muiye. Yesi yetoro ndari kanya nawe. Igwa darona tu arare ndangĩona uria wakinye wake. Ate muri raki muiguri. Karwaba. Utikige ticho juru muno guku. Ticho. Ina karuku telakyo ni maratazi mabecho ori andumaga. Katane muchukani. Ndio muchukani no chaitani. Niune kwenda wekera muna karatazi. Tone ju horo no getwo. Orio chiuria. Na to ndikwenda twetukanie ri. Ni wekera muna karatazi. Ni wanyita karamu. Abandike sichana baigwe. Wadeka. Wadeke jau. Utone jau anyete ide neturanyitana. Naroko laini. Adeka oke. Na uge ndole haye lorita. Ongerera ulika zoririkane. Budekia. Nuadeka budekia. Bu ade bu dekia. Dekia. Adeka mwene chukuru wo chiori. Yaruga muratina. Mulu lagi ada mulia trip. Ate Karwaba. To dikere ndingo na dranyi tore kurazi ri. Kare tuiga na twaja. NDC. Yes. Would you believe? Has just been concluded. Now the official part. The official part has been concluded. Now we are in the political part. Session ya bere. Yes. You my members onre. Yes. Riu ni aigira session ya keri. Yes. Ya ina ginya ageni. Ageni aria megwititwo akuma kuraihu. Na kuma ciama ingĩ iria inyitanagĩra na gĩkĩ gitũ. Nĩngũikagia ritho harĩa K24 live. Yes. Sabina Wanjiru wa Cegeri. Kanini kega rĩ. Maito akaunti. Ma. Uga ni paterida wa ihinda. Akiuga tutoka kulinga murango kwa please them Ruto. Nini kega ureuga nwe sekijeni kwa ihinda. Wanyitana
Kidogo. Kunyita naona ihe. Nalua muno. That was Gwada Sabina hoi ni demo mengi. Ndio fatie. Ndio atako. Ndio fatie. Delegate ya Kiambari. Never to eat money. Yes. There's nothing else you can do. You know, nothing. That decision is final. Yeah. Naona yeye ni mayuka. Naona ni maigira riu ageni matogoretio ni baba. Yes. Baba Benga. Wotuma lie kuja lego. Yes. Na Kalonzo. Yes. Na Wajakoya. Na Akiubana. Son. Kama kuna mbamba na mada, mimi ni sana. Kai kido ambaro eda gofia ida rebe alone le taroro dero. Ara moro to ida ya baadhi cia kienye. Ara ke muga de chati no na onejega. No, it's very executive. Very. I go on and I'm Is it looking very beautiful? I don't know stress. You are in la siege te ide. Uno kohorera. Ale ida siake ide ale meta yake yo. Yes. Letiri pokea ileo. Kunywa kula kulala. Vaya soes. Yes. Akulia tizi and drives. He loves drives. Yes. Baba nake hau. Nyati Kenyatta. Nimesikia. Hivyo ni mtu ana deal na watu. Silikuwa nakwambia kuleta Men in Black. Ndio akileta nyoko. Tisha mimi Men in Black. Nimesikia umetaja Gaucho. Former president leo gabasha maria Gaucho ni akamugulira raji. Ina raji ya mugathetira tekaraji. Titima dodo. No akuhonie mwaka. Kana bakeria. Yes. Nasikia umetaja Gaucho. Pego kumingine naitwa Kanga. Nasikia umefurusha watu. Umefurusha Sabina. Ndio kwani wanasema wewe Kahenya. Nasikia unataka kufanyisha na. Nasikia kanini sasa umekufanya kolu. Nasikia kanisa pana kega. Unafanya kwa kolu. Sasa nataka namna hiyo. Pana bembeleza. Ai. Ono idiorari. Idiorari ya dhaisi. Ile nataka niseme. Huyo Sabina na kanini. Aya. Siasa. Aya. Aya. Ene nakata teleto igore othie. Negua. Wera siasa ine muthenya umwe can be a very big day. Very big. Oh. Yeah.